Family ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtigwo makĩgũgũnwo nĩ heho thutha wa nyũmba yao kũhĩa itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete nĩ mamũkĩrĩte ũteithio nĩguo mahote kwanjĩrĩria ũtũũro wao rĩngĩ. Mimi sikuwa natarajia nitavuka mwaka na kesho yake ikuwe kilio. Nilistuka nilipopata mtoto ameakisha hiyo kitu huko bedroom na mattress imeshika moto, nikashindwa nitaanzia wapi. Nyumba yakwa irarĩ ya rumu ithatũ na irarĩ rumu nene na hatirĩ kĩndũ orona kĩmwe ndĩrahonokirie. Ndinahonokia itanda, ndinahonokia itĩ, gũtirĩ kĩndũ orona kĩmwe ndĩrahonokirie kuo. Nyũmba ĩno yaheire rĩrĩa mwana wao mũnini atuthũrire baruti nyũmba thĩinĩ na ĩrĩa ĩkũagĩrwo nĩyo yacũngĩrĩirie mwaki ũrĩa wacinire indo ciao ciothe cia family ĩno. Ndipo nilitoka nje nikakimbia kwa jirani, kufika kwa jirani nikapata pia jirani bado hawakuwa wameamka juu ilikuwa mwendo wa 2:30 hapo jana. Nikarudi, niliporudi nikakutana na mwanaume mwingine hapa kwa barabara, nikamwambia njoo nisaidie kwangu kumewaka moto. Mwanaume tukafika naye kwa mlango, alipofika kwa mlango akaniambia mama, hii moto ni nyingi, sioni vile tutasaidiana. Hivyo sasa ndio niliisha nguvu, nikaanza kupiga nduru, majirani wakaja wakajaribu kuzima moto, lakini hakuna kitu yote niliokoa, kila kitu ilichomeka kwa nyumba. Hakiri ũguo atongoria matiganĩte matongoretio nĩ James Wanjohi kuma Kabete morĩtie thirikari ĩgathĩke mawatho marũmu ma kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa baruti na nduthũki ingĩ irahũthĩka hĩndĩ ya ũkũngũĩri. No njũrie thirikari ĩtuĩke ya kũregulate baruti ici. Angĩkorwo baruti nĩ ĩracina gĩikaro ta gĩkĩ, nĩ Ngai wateithia gũtirarĩ na ciana kana andũ maraheire. Na oho watho wa kũgirĩrĩria baruti ici kũgũrwo nĩ ciana iria ihũthagĩra hatarĩ kĩharĩro ũtungwo. Nĩ twĩmenyerere mũno tondũ mwaki ũyũ ũratuĩkire wa kũrĩrĩmbũka ũraumanire na indo iria twĩtaga fireworks kana baruti. Ũrĩa ingĩtuĩka wa kũria na gĩtĩo nĩ atĩ tũgĩe na thima moto thĩinĩ wa ward level. Family ĩno nĩ ĩyũkĩtie ũteithio ũyũ na rĩu magacokereria mwĩhoko wao ta ũrĩa mahoete rĩrĩa nyũmba yao yahĩire na magĩtigwo mekonotete. Na ũteithio ũrĩa ndamũkĩra ũmũthĩ ndaheo indo ici mũkuona haha thutha wakwa, itanda, ndirĩ na gĩtanda, ngondoro, ndirarĩ na ngondoro, mĩrĩngĩti, ndirarĩ na mĩrĩngĩti yothe nĩ ĩrahĩtwo na ĩgathira, na irio cia kũrĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.